Today, more than now we get the key. And the crowd matter and a local auditors. Local auditors, yes, you're called the ticket. Auditor Amita, residency auditor. And I remember that I am Muri head, who go another Yao, what can you other easy? Hand what didn't get a cake. He get a book for you. He get the ear. I'm your fear. Ikaw kaya madami. And I do. Yan do mamanya trend. Oh yes. Louis these local auditors ogo kwa do yamako mama togore tiere. Ni ene kitu gitago butcheries. And nyama. You see nyama is a luxury. I don't know, we can mute kuria nyama and survive anyway. Oh yes. Natokira uturia nini ri nyamari gutangia ng'ombe kurwarari. Eve joke maditura. Kana kuya mugeni wa bata muno utuke ni ekuthinjirwo mwirire nyama handu hau. Though nyama ni luxury. Na andu abucire ni mahota kumenya trend koraga nyamari ni ahuthire kwa it's a very common thing. Yes. Wewe kuno Andrea. Muthuri no egerire we mwene. Tondu is an occasion na ni ara system. Na ni akiki akikiria gikuru. Engera nyokwa. Meri aharirie na ndagekire thu. Na yo bujere iciri. Ni kuri ndo getagwo bushiri. Yeno yanda metamuka. Bushiri. Na meat point. Yes. Gora dideke. Meat point ne class. I ukora ari ne meat point. Wakora mudozo bushiri ori hana le. It's very well structured. Ina ginya ke display ke iko ya gisisio. Ikomere irio. Nyama igati na gio chops. Chops. Iga chop wego kana kayito na kabon maro. Dore higiru yenderi ari ori haha na nyama iha. Byo gasagore ri ore. Urenda. Kwa mago bushiri. Kama bushiri. Choma tayari. Naona hadi kitu na ikara. Choma tayari. Supu inside. Na hizi ato bushiri ishiro kori. Ni ukora ne kanini. Kagia customer atano ri atatu meja. Meat point on the kora ina ginya waiting bench. Oh yeah. Enda kamuvobu ya guikarira. Wetereire kuherwo kilo cia kuigiri. Na yone ile kora go kilo igiri ithatu kumuru ne ugajikira ini kilo. Isi bushire ishiro kore. Ukora mundu ona mameta muka akahora. Kama ikira kaigana. Atumahede twanyaru. Muno gutire ithimi cietanagia na kilo cietanagia na bei ni bei kila tuza guko meat point ri ukoraga ne hari thogora wa mahende ma ngui kando na nyama niguo mundu we mwega murithi njethera giciri kilo igiri no githimire kilo imwe ma ngui mena thogora guko ngine negotiation skills ya amajikiria toile twakanyauke hau atuguta igaige na ndo ana abushiri cia kawaida ri koroma he othirikari mangimiri thire tondu ri ni ahota anyitete etago kibindo giki giaturaga ihindi kiro hiyo kigetu ni akanyitete na guoko kumwe na uku nginya meno kunyitete ri ni ahota kurugunya nyama ihindi rika disappear rungu akigirira hau we ona nyama agitinangia ri akora hembiye ihindi Cio no manine thirikari. Wona arathirikanya wona karaya kare ne atinangia akamenya ni akinya he ihindi riu akamihobanirio rĩngĩ uyo ri ona ihindi ukiruga urigagwo ihindi riu mire kuna ndikurionete ihindi riri kuonekaga no suddenly ri thuburia nuthu Isi loko ri wona bushiri yo ri wona mwendia gicicio na ngirobu ya watigana
na muneko gakona-inĩ ka nyũmba ndĩwona nyama ĩkĩingĩrio rĩ nĩ supplier rĩ ambaga kuma matingĩiganĩra erĩ ata ngũ nĩguo ũrĩa nyama ĩrathiĩ ĩgũrĩtwo noguo harathiĩ hagĩte space na mwendia mũkwenderia nowe mũgũtinangĩrie na ũtinangĩrĩrie na thigara kanua wĩke ũrĩa ũgwĩka Ngĩigua rĩu meat point wĩna matumbo nĩ marĩ nginya compartment room ĩngĩ ya gũcuria nyama itĩcuragio ciothe you see now cells ciao nĩ nyingĩ noguo matokaga nyama nyingĩ ngĩkĩigua hamwe othe iyo rĩu kwĩ mbucĩrĩ ũkora ĩrarĩo kũgũrũ kwa ng'ombe na rwere rwa mbũri na ici meat point rĩ nĩ ũkoraga mwene nĩwe wĩ supplyagĩra nĩ arĩ pick up rĩu ĩtindaga ĩgĩthambio hau nja ĩrĩ ithandũkũ rĩa nyama gũkũ ũngĩ ũkaga na nduthi iria ciandĩkĩtwo meat ndereba kwa haha itangi-inĩ na andũ aya mbucĩrĩ ici roko rĩ rĩmwe no akwarĩrie ng'ara ũkamwĩra ndũgatikĩrĩre mahĩndĩ akwĩra ng'ombe ĩrũgamagio nĩ mahĩndĩ ũreciria ĩrũgamagio nĩ kĩ nokorwo ũkĩringa ithabu ũragũra nyama ya igana ũngĩcoka wĩkĩrĩrwo ihĩndĩ rĩ nyama ĩrĩ ĩkorwo ĩkĩ kana maguta matheri na gũkũ ũguo gwakĩria ĩgũthima igana 150 ũguo nĩ makoragwo na demand nyingĩ mũno tinangia tũnini kama rĩu yatinangio tũnini nĩ gũthianga nĩ kũihũrĩka rĩrĩ mĩgaĩre ici meat point ũguo tinia inuku ĩrathiĩ kũrugwo tumbukiza tinia inuku gũkũ igua tinangia wega tinia tũnini kata tudogo na mũno nĩ eherithagia nyama ĩgĩtinangio eheria gaka ĩkĩra gaciri ũkĩhe rũguta ruothe nĩ ũkoraga rĩu you see ta rĩu ici meat point nĩuga mũndũ wĩna mahu ũmũthĩ njĩkĩrĩrwo namo kiro ndĩmerĩga no rĩu gũkũ ũngĩ ũigua negotiation nĩ rĩrĩ kama nĩ wekĩra mĩberethi mĩingĩ mũno ĩkĩra taurũ korakĩngurĩka mĩberethi mĩtheri kĩraga taurũ mani mũberethi ũtwanaga na taurũ ĩno na ndĩnia no mwaka njũke rĩu ũrĩa ũrenda nĩkĩreka ũma na mbio ngĩgũrire nyama nĩona mahu matitinangagĩrio rũbaũ-inĩ rũrĩa rũratinangĩrio nyama nĩ maneanagwo na hau tondũ nĩ makĩrĩ distinct smell gũkũ meat point rĩ meat point nĩ ũkoraga rĩu nginya kwĩna andĩkwo aruti wĩra at least atatũ or more he wa kũrenga na gũthima harĩ wa gũtinangia na wa kuoha ndio gũkũ ũngĩ is a one man show na andũ acio roko mbucĩrĩ rĩ nĩ wonaga mũndũ ũcio nĩ arĩaga nyama ĩyo tondũ makoragwo na gata na ĩtagwo dust coat kabuti bekĩro kataramũgomana no tondũ watho nĩ ugĩte abunge rĩ ibungo icio nĩ hatĩrĩrie wega nĩ ena gakobia kahana gacangarewa I'm telling you. Wow! Graduate School and Computer College. Thukuru wekĩrĩirwo via ũterefona computer. Mataifa marĩa mathomeire Petans.